wa musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na tukiambiriria kamiti ya wiguano ni iguanire kugathikwo kwa mutaratara uria uri thurimaga mutaratara wa ithurano makiuga ni megukorwo mathondekete mutaratara uyu kwa ihinda ria ciumia igiri ciukite ihinda-ini o riu. Kamiti ino no iguithanirie kubwo weru gwa kamiti iria iratongoria mihango ya gucagura makamishna ero a IEBC ikiendekithia amemba ayo mongererwo kuma 7 nginya 9. Yamurirwo gutafarira mihango ya gucagurwo kwa makamishna ero wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gukorwo irugamitie mihango ino kwa ihinda riu mutaratara uyu werekeire gucokio baraginyo. Kamiti ya wiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro ukiguanira kubwo weru gwa kamiti ino. Kamiti ya wiguano yendekithitie kuongererwo kwa amemba kuma 7 nginya 9 na kwambiriria mihango ino thutha wa kumbwo hatari gitithio agikorwo mbunge ciere ni cikuhitukia riendekithia riri. We have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IEBC selection panel, and in this reconstitution the membership of the IEBC selection panel is going to increase from the present 7 to 9, of course encompassing various shades of opinion and interest groups. We expect that this exercise will commence the soonest possible once we table our report and if adopted by the House. Monday, the technical teams and the secretariat will embark on making sure that all the issues that we have agreed upon are put in the necessary framework that we have approved. Ona mihango ya kumbwo weru gwa kamiti ino ikiaragirwo kuriona kiuria gia kana amemba 9 aria mekwamurwo ni megukorwo na ihinda riganu ria gutafarira mihango ya gucagura makamishna eru IEBC amwe na muikariri giti. Aya nao magitanywa kung'ethera ndeto ikonie ugai wa mihaka gugikinya mweri wa 3 mwaka ukite. Hamwe na OB wa kamiti ya IEBC egea agenda ya kamiti ino ni ndeto igie waragania ithurano-ini. Kamiti ino riu ikiguanira kugathikwo kwa mutaratara uria uri thurimaga mihango ya ithurano bururi-ini. Muikariri giti wa kiama kia UDA Cecily Mbarire akiuga guthondekwo kwa mutaratara uyu ni gugukorwo kurikite kwa ihinda ria ciumia igiri ciukite. That we've agreed on the development of a framework that is under the electoral justice. We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. We should be able to have a clear framework about that. Kamiti ino ifatie gukorwo irikitie mihango ino tariki 28 mweri uyu no ni uritie bunge imongerere thikũ ingi 30 ikorwo itirihite na gutemania ripoti yayo. In view of the work that awaits us, we are requesting the National Assembly and the Senate for an extension motion of another 30 days for this committee, so that in case we are pressed by time, we are able to finish whatever it is that is remaining, because we feel we are now at the very last phase that is very critical and we must do a good job for this country. Mamwe mama ya kamiti ino iraiguanire muthenya wa ira ni kumbwo kwa wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro hamwe na kugathikwo kwa watho wa maiganania. Na riu kamiti ya mwanya ya Senate iria ireka uthuthuria wa ikuũ mutitũ-ini wa Shakahola ni hurite muthuthuria wa Mary Johansen Oduor faini ya ciringi 500,000 na kuruta watho aikio ngono ni kwaga gwikinyia mbere ya kamiti ino. Itua riri rikinyanirio hindi ya gikaro gia kamiti ino kiria gigwikinyitio ni murugamiriri munene wa DCI na muhunjia Ezekiel Odero uria ureganite na riboti cia kunyitanira na muhunjia mwogomu Paul Mackenzie. Gitawa Wanjiko ena ndeto ino. Fresh ones, and told them, here lies my 2 elder brothers. We are here to introduce themselves. Senate committee. Chair, honorable senators, my name is Hassan Odo.
Fanya hapa. Wacha watoke kwanza. Sawa. Amiga flash. We have given a fine of 500,000, which is the maximum allowable fine under the law that committee can give. So we are punishing him for his behavior. If they get hold of this Dr. Johansen Otwor, he should be under arrest. He is not a free person as we speak now. He should be under arrest and he should be brought before the Senate committee. We are not joking around. People have died and one person cannot take the whole Senate committee around. We are giving a warning to the officer in charge of the prison, Mr. Eric Ochen, SSP, that should he obstruct the service of the summons on Mr. Mackenzie as directed by this committee, it is not the Director General of the prisons who will be committing an offense, but it is him who will be committing the offense of obstructing effective justice. Tugitigana na icio muingi wa South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni hoete thirikari kuhika mihango ya uheani wa title ya mugunda uyu uria ukoretwo na ngucanio ihinda iraya na kuringana na ikaria ya makoretwo magiikara na wagagu maigwa mugunda uyu ni ugukorwo ukigaywo ringi ndiatongoria mwena uyu matongoretio ni governor wa iguru ni moritie aikari gweterera itua ria igoti rigie uheani wa title cia mugunda uyu. Wainaina wakiarie no wotuharirie ripoti ino. Wa eka 17,000 wa South Gariama Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo na ngucanio ya ihinda iraya yani ene mugunda uyu na macira gukorwo matwaritwo igoti-ini aikari magetha kihonia kia ndũgamano ririgicĩirie mugunda uyu. Kuringana na aikari makoretwo metereire ihinda iraya hari uheani wa title cia mugunda uyu makiuga mari na maratathi ma kuonania ni magairwo mugunda uyu. Miaka 13 riu na tutire twage title no tungigea title no tubote yani ona gukoba karoni nginyagio bangi no bote kwi yani koya ona kendo nginyagia kamboni-ini nigetha ubote kuruta wira na cio. Ndeto igie kugayo kwa mugunda uyu ringi ikoretwo ikiraraka aikari magikwira kuri na andu marenda kumakungia wara. Thirikari ya Ruto etige kuthikagiriria andu aria marabinga maundu tondu andu aria mabingaga mugaga nimo maraririria ati mibirige iria itanagayana na nie ndumite o mubirige-ini na ngigaira andu makiria 200 kuma kuria ndumite. Kwaga gwa title cia mugunda uyu aikari maugite ni undu ucungireirie itura riri kwaga uthii wa na mbere na onao makoretwo magiikara na wagagu. Na riu ona tutari ndaido ndindi tuikaraga ona kimako ati kana niguo gukubana atia mwena-ini wa thirikari. Hindi ya icera riake mwena uyu kuruguria tabara itiganite cia uthii wa na mbere, gavana wa iguru augite thirikari yake ni yambiriirie uheani wa title cia mugunda uyu mihang'o iria ingiriirio uteti na kurugamio ni igoti no metereire cira uria igoti-ini uthire macokere mihang'o-ini ino riu akiuria aikari kwaga kugia na wagagu oro wothe. Na kwina uria turabangana na Ministry of Lands tona uria tuguteithia andu maitu tumenye ni ariku magirirwo kubeo title icu mugunda ukoragwo wao niguo tutigakorwo ati niturabeana na njira nji andu amwe makorwo mena migunda no magate migunda ni undu wa asumaretwo middlemen kana broker. MCA wa Muriduko Charles Nyamu oritie aikari kwaga kuheana mbeca kuri mundu o wothe kuona makoretwo makihenio ni mekureherwo title. Aria maramwitia mbeca mamube title mere ni mwirire ngavana direct tigoi mwire ona mutina mana broker mutiuma na broker tigo nonga kwina broker tigete mwera ngavana. Tariki 15 mweri-ini wa 5 mwaka uyu igoti inene ria migunda ria Kiruguya kugerera mucirithania John Mutungi niriaheanire ihinda ria mieri 5 mihang'o ya guthurima maratathi ma ene mugunda uyu ikorwo irikireire
na riboti ĩno ĩkorwo ĩcoketio kũrĩ igoti mbere ya tarĩki 31 mweri wa 10 na rĩrĩa igoti rĩheane mwerekera tarĩki 15 mweri-inĩ wa 11. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu ngwatanĩro ya endia a ndawa Kenya Pharmaceuticals Society nĩ mareganĩte na mendekithia ma rũhonge rwa ũramati wa ndawa rwa Kenya Drug Authority makwenda watho wa kwendia ndawa ikoragwo ikĩendio nĩ andũ a ikĩro ciothe cia ũrigitani. Ngwatanĩro ĩno ĩrateta nĩ kwaga gũkuruhanio nĩ thirikari arĩ gũkinyanĩria matua macio makiuga watho ũcio ũngĩhĩtũkio ũgũcũngĩrĩria ndawa kwendio gũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki o wothe, makiuga ũndũ ũcio no ũcũngĩrĩirie ũgwati kũrĩ mũingĩ. These amendments, if enacted, would weaken our regulatory framework, compromise patient safety, and obstruct our journey to attainment of the highest standard for manufacturing medicines in this country called WHO Maturity Level 3 status. The healthcare landscape demands the highest standard of competence, knowledge and expertise, particularly in the field of pharmacy, which is a health, critical health issue. The Kenya Drug Authority, which has been more or less a private member's bill, has gone against this spirit and has not been able to adequately define levels of practice, whereby they are now equating somebody who has done a degree and a person who has done a diploma to be the same level. We are involved seriously in training, and we know that competencies we give are totally different. And the people who are now being authorized, now even to be able to go into manufacturing, do not have the technical knowledge and the capacity to do that. Pharmaceutical manufacturing is not for the faint-hearted. It calls for the input of serious levels of technology and competencies. And these ones are only available to the people with a minimum qualification of a Bachelor of Pharmacy. Why does Kenya import 80 to 90% of its pharmaceuticals? From India, from Bangladesh, from the UK, from the USA, from China, and from those other markets. It is because of very, very many factors that make us import. One of them is that we are... Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanira na Gishimo Jose na Ng'ang'a Wanyoka maigo kudia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanahera maimirira imwe kwemwe ni Kameme TV o domo na live analysis. Na tougwo tu ukaheo mweke wa kunyita itemi direct EPL
na Kameme TV nĩ mwago na to mwago tu nĩ mwago wa gabira kari inene ya Ngeretha. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩarugũrĩtie kĩganda kĩa ũthondeki na wendia wa ndawa gĩa Square Pharmaceuticals mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos, kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũnyihia ũgũri wa ndawa nja wa bũrũri. Na kũringana na president, kũhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ gũgũteithĩrĩria bũrũri kũhonokia mbeca iria ihũthĩkaga kũrehe ndawa kuma mabũrũri ma nanja, akĩhinyĩrĩria atĩ andũ arĩa mariheagwo mweke wa mbere wa kwendia ndawa kũrĩ rũhonge rwa KEMSA nĩ iganda iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wambui wa Njũgũna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩarugũrĩtie kĩganda kĩa ũthondeki na wendia wa ndawa mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Kĩganda gĩkĩ gĩa Square Pharmaceuticals kĩrĩthondekaga mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa iria irĩcokaga kwenderio rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa rwa KEMSA, na thutha ũcio igacoka gũtwarwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. I have already instructed Minister to make an extra 2 billion shillings to KEMSA to enhance their ability to buy products from you for onward supply to our public entities around Kenya. Kũringana na president, kĩganda gĩkĩ gĩkũnyihia ngarama nene ĩrĩa bũrũri ũhũthagĩra harĩ kũgũra na kũrehe ndawa kuma mabũrũri ma nanja, na oho gũteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ a Kenya. Ecosystem is huge and it all builds to the economy of this country. Manufacture affordably. You hire the many Kenyans that are around, and you pay taxes. I think that's a fair deal. What do you think? Hamwe na ũguo rĩera rĩagĩrĩru rĩa wonjoria nĩ rĩkũgacĩrithĩrio iganda, president agĩkinyĩrĩria mĩeke ya mbere ĩgiĩ ũgũri wa indo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheo iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, ene iganda nao makĩhinyĩrĩrio gũthondeka indo cia ikĩro iria ciagĩrĩire. The time that used to be taken to import products is going to be reduced. So we reduce on our lead times. If a product used to take 60 days to be available at KEMSA, it will now take 15 to 30 days. Iganda makĩria nĩ igũkorwo ikĩhingũrwo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kaunti-inĩ ya Busia, ũndũ ũmwe na Uasin Gishu. Ndeto ĩno president akiuga nĩ gũteithĩrĩria gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. For a very long time, vendors went into the ministry and put their products as specifications for the supply of products. And that is why we have ended up with one supplier for 20-30 years. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩareganĩte na ũhoro wa atĩ kũrĩ na njatũkano gatagatĩ gake na President William Ruto mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia a kĩama kĩa UDA, Rigathi augĩte arĩa marageria kuonania ta kũrĩ na njatũkano nĩ arĩa monete ũhoti wa thirikari ya Kenya Kwanza kũrutĩra a Kenya wĩra. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Magana matumia a kĩama kĩa UDA magũikinyĩtie cikaro-inĩ cia Bomas gũkũ Nairobi nĩguo gũtarĩrio mũbango wa kĩama gĩkĩ harĩ gũtigĩrĩra atumia nĩ magunĩka na thirikari ya Kenya Kwanza, na ningĩ kũheo mũtaratara wa ithurano cia kĩama iria cibangĩirwo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kumĩrire ũteti wa kana kũrĩ na ngayũkano gatagatĩ ga President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua, arĩa matiganĩte makĩũria erĩ aya kwaga gwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩguo mathiĩ na mbere na kũrutĩra Kenya wĩra ũrĩa mathurĩirwo. We are telling you without fear that you have our 101% support. You and your boss the president tuko na nyinyi 100% na hakuna mtu ataleta any challenge between the two of you.
tusikubali watu kuingia katikati yao kuwagawanya hawa watu wawili. No akiarĩria kĩgomano gĩkĩ Rigathĩ nĩ areganĩte na ũhotekeku wothe wa ngayũkano gatagatĩ gake na president, akiuga atĩ arĩa marahunjia ndeto icio matirĩ na muoroto mwega wa thirikari. Ni wale wanaotaka kuleta mtafaruku hapa. Sisi kina mama ndio pila. Tunasemaje? Tunasema rais na Rigathĩ are inseparable. We are telling whoever has an agenda to cause a separation or division between our two leaders, apotelee mbali. Government of the Republic of Kenya under the very able leadership of President William Ruto is one and is solid and very stable. And there can never be any division or any conflict. That is a creation of people who are still living in denial. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe Rigathĩ areyumĩria gũtetera ngwatanĩro yake na president. Amwona mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ erĩgĩte kuga atĩ we na president nĩ mararutithania wĩra wega, na ona mĩario-inĩ yake ũmũthĩ augĩte atĩ ona nĩ araheo kanya ga gũtongoria ndundu ya minister nĩ president. There are many people who give President William Ruto no chance. They are now envious that he is succeeding. He has become a darling of the international community. He is progressing on the economic transformation of this republic. So they want to imagine that there can be a problem. There will be none. The president and I are joined together at the hip under an ideology. Tutasimama na wao hawa mpaka malengo yatimie. Naona gũtuĩka Rigathĩ nĩ ateteire ngwatanĩro yake na president kũronekana gũkorwo na ngũrani ya kĩmeciria ĩgiĩ kana arĩa mathurire thirikari ĩno no mabatiĩ kũgunĩka na mawĩra ma kwamũrwo thirikari-inĩ, amu ona thutha wa president kuga thirikari-inĩ ya Kenya othe, Rigathĩ ũmũthĩ augĩte mũrũgamo wake ndũcenjetie wa atĩ arĩa mathurire thirikari nĩo makwamba kũgunĩka. Unajua msimamo wangu? Sitaki kusema ni gani. Mnajua msimamo wangu? Ati msimamo gani? Sasa mimi niko hapo. Naongea ukweli mwingi mpaka sasa watu wanaona shida, lakini endelea naibu wa rais kuongea ukweli. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ maũndũ matiganĩte marĩa marahutia atumia hamwe na mwarĩ nĩ kũhetũkio kwa watho wa maiganania nĩ meyumĩririe. Mũtongoria thutha wa ũngĩ makĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ma atumia nĩ marahang'ĩrwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ano gĩkĩ no kĩruta riboti itekũ preempt, ndĩreciria wagĩrĩire wega kũgera gwĩ ciama. O kĩama kĩagĩrĩire kwĩrwo ndũkarehe list ĩtarĩ na 2/3, tondũ kwaria matiatĩ gũtikoragwo na atumia popular matũũra-inĩ mothe bũrũri. Tukimaliza haya mazungumzo kwa muda mchache ujao, tutakuwa tumefanikiwa yale ambayo hatujaweza kufanikiwa kwa muda wa zaidi ya miaka 10, kuhakikisha ya kuwa the 2/3 gender rule imetekelezwa hasa kwa bunge zetu za kitaifa. We will provide enough legislation to ensure that when we go to the next election, you, our women, will be safe while contesting. Continue pushing the agenda for women. Ensure women are appointed into boards, into any leadership position in the country. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na rĩu reke tũmũrĩke marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ. Makĩria ma athaki 150 a mũthako wa golf nĩo manyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Port Authority na iria cithiũrũrũkaga mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Muoroto wa mbĩtĩka ici ũkoragwo arĩ kũnyitithania aruti ao a wĩra ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa matungataga. Mbĩtĩka ici cithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Vet Lab gũkũ Nairobi na igũkorwo igĩthiĩ gĩcũa-inĩ mweri tũrorete ikereka-inĩ rĩa mũthia. Phenomenon which we have been doing for the last 10 years or so, and for us where we are here, Nairobi is the business center of port business. Over 6% of the business which passes through the port is Nairobi based. That's about 500 kilometers away from the port. So this is a center where we meet our stakeholders, importers, exporters, direct and indirect stakeholders, top government policymakers, officials, key business entrepreneurs, and etc. So golf is a platform we use to meet some of these stakeholders, and besides playing the game,
We also use it to network, talk about business, and update them about what we are doing to improve their port. That's the ports of Mombasa, Lamu, Kisumu, and the upcoming ones. Playing golf for me has been my, how can I say, has been my forte really. I play golf for two main reasons. I network and I exercise. At my age, if I don't exercise, I'll be doomed. My knees are still carrying me. And it's because every week I play 3-4 times. So I would encourage more people to play golf and even more ladies. And you can even start golf when you're 60. Draw ya makundi ya ngucanio cia gĩtarũ kĩa Africa Cup of Nations nĩ iratabanirio ũtukũ wa ira bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kũrĩa ngucanio ici igathakwo kwambia tarĩki 13 mweri wa Januari nginya tarĩki 11 mwaka tũrorete. Mabũrũri 24 nĩmo makanyita itemi ngucanio-inĩ ici na kũrĩa gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro gĩkarũgamĩrĩrwo nĩ bũrũri wa Tanzania na arĩa marĩ gĩkundi-inĩ kĩa F ũndũ ũmwe na Morocco, DRC Congo na Tanzania. Ateteri a gĩkombe gĩkĩ Senegal marĩ gĩkundi-inĩ kĩa C na Cameroon, Guinea na Gambia, Ivory Coast marĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe na Nigeria, Equatorial Guinea oro hamwe na Guinea Bissau. Na hau niho tũgũtiriha mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtawari witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yo moikarani onguona tokorehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tutindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tutindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tutindĩke ngari ya maica. Tutindĩke mũtũrĩre. Toromerera irimo ici. Ndũkĩnjĩre tu wahĩtwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Haya, kĩikare thĩ. Okay. Kakwĩna ndeto. Nĩ kaũndũ kanini tu karathumbũra. Kaũndũ karĩkũ? Kaũndũ karĩrĩrio wone gakĩhũtha oro rĩu? Ti kaũndũ kahũthũ ũguo ũreciria. Kauge wone gakĩhũthahũtha. Nĩ mũciri. Nĩkĩ eka? Ona ti mũciri weka nĩ ndeka. Weka atĩa? Ndĩmeririe aciari akwa nĩ marenda kuona mwana na ndĩrenda tũgathiĩ nake Saturday ĩno. Athĩ? Na ndona gĩthithi gĩake gĩacenjia tamaka. Ona ni korwo no niĩ nĩ ngũmaka. Ũmakio nĩ kĩĩ? Wahĩtwo. Wĩtwo nĩ aciari a mũirĩtu hi na hi na nĩ ũramenya wega mwana ũcio ti waku. No akĩnyendete. Ndirarega. Nĩ akwendete na nginya kũringana na ciĩko iria ciothe ekaga gũkũ rĩ nĩ cionanagia wega nĩ akwendete. No rĩu mĩbango ĩmwe nayo na aciari aku rĩ nĩyo yamũmakia. Haya, rĩu ngwĩka atĩa? Ndũngĩaga ũndũ wa gwĩka Wahĩtwo. Ĩka ũguo ĩ, we menya ũrĩa ũkwaria na mũciri kana mamu wanyu. Rĩu mami ndĩmwĩre atĩa? Ndĩna mati mamu wanyu ũrenda kuona mũciri nĩ baba wanyu Wahĩtwo. Koguo ĩka ũguo ĩ, aria na mamu wanyu aiguithie baba wanyu mũtigathiĩ weekend ĩno nĩgetha mũkorwo mwĩbanga. Hena niĩ. Gathoni ũranjĩra hena niĩ. Ndirakwĩra henani Wahĩtwo, no kwĩra ndirakwĩra wari na mamu wanyu akwarĩrĩria rĩwe. Na ngũrani ĩ hau. Nĩ arakiuga atĩ ekũndĩha ngiri o mũthenya no tũraikara thikũ ithano. Ebu imagine. Hoya asa niĩ ndamwĩra okorwo ndaranengera ngiri 10 niĩ kabanji karĩ Nairobi. No. Ti ngiri 10 atĩ thikũ ithano. It's ngiri 10 per day. Koguo by the time ndĩracoka Nairobi njagĩrĩrwo nĩ gũkorwo na ngiri 50. Si ndio nilishapanda bei. Ni kwanza reke ngũgere Nairobi ĩno twokire gwetha. Twokire gwetha mbeca, tũtiokire kũruta wĩra ithuĩ. Nĩ sawa. Kwa sana waliko. Naenda supa kununua sapa. Ai, ndekineke gutware. Hapana. Unajua Wahĩtwo kuko juu na amekasirika sana. Atia kara. Lakini sikushoka ni kukasirika ama kuboeka. Unajua hizo vitu mbili mimi siwezi tell difference. Mwenye umenyaga naye ungenagia hivi. Ungemenya hata tofauti ya mũndũ mũboeku na mũndũ mũrakara. Hizo vitu mbili reaction ni the same. Na mimi siwezi taka zikujie. Koro haitudoma kuntugia dio. Ai, sijasema hivyo. Lakini no kulia ndio ile todo no ndona tore tigira Wahĩtwo muno. Hapana, si ati namuogopa na mheshimu. Yeye ni boss wangu
wewe ni rafiki yake. Na pia sitaki kuchokesha. Leo ni uraki no gia tena ni ndenda gutwara. Si leo, siku nyingine. Sawa tu. Mtoto no akirega wiko ule ndukireke gutuma. Ai sawa. Nikulete nini? Icio je ule kilio kwenda. Ana yewe ya. Asa gawe tinda kunekira na gorothe. Na icio kimi ndukere mudu. Na wahetu akijua. Ukimenya ate utamwile kana ndimwile. Kwa utamwambia. Sawa. Asante. Sawa na udiage shoka gene kwa kuone gene. Ngoja mimi niende. Mwani hata nikusindikize. There was a magical place called the Motherland, where fairy godmothers lived and learned all they needed to know about godmothering. Mushiri. Eh. Oro yako? Mungu. Karibu. Thank you.